Ukiri mwega mwiroreri wa Gikuyu TV kiroko kio mothe nie njitagwo Francis KIMANI ndie ndacenjia ritwa na gaka niko kabiro ka uteti kagwiraga niko kabiro karia halisi tiga kuma mwena ungi no karutirwo mwena uyu gatoro mwena ungi kana makiuga nako mena kabiro no matigikona kabiro karia halisi tondu gaka niko kabiro karia kama kabiro ka uteti ngurehagera aria marenda kurugama kana aria makirugamite ituro itiganite nigetha matwire niki kiratuma marugamira ni arte marenda gutwikira na niki kingituma ithuĩ tukire tene nigetha tuthi tukamacagure no muthe ndina bahati muno tondu muthenya wa iyo ndari na gathoni wa mucoba na ni akigerie kuga ati andũ arĩa mararugama ta andũ kĩũmbe kana independent candidates ni maraheo mbeca ni Raila Odinga na ndirakiuga ndiguthie county-inĩ ĩngĩ nguthio county iyo ya Kiambu nigetha njemanie na njamba ĩmwe ĩrĩa ĩrakĩrugama governor county-inĩ iyo nigetha tutige gwĩciria ati nditikano igakorwo igatagati ka Waititu na Kabogo kwina angĩ tondu thori ciugaga atiriri avumaye baharini ni papa kumbe wengine wamo kwina mũndũrũme ũmwe ũrarugama ta independent candidate hau mbere atagatĩte nĩ kũrugama na kĩama kĩa Wiper no akiuga kuu samahani maendeleo chap no akiuga kuu gutiratigia kana kiugo gutiracina muhu etagwo bwana James Ng'ang'a Njuguna kuria Kiambu andũ aingĩ maramwĩta Favor Njuguna kana Ng'ang'a Njuguna rĩrĩa mũthee nĩ rĩa mũthee bwana Ng'ang'a andũ aingĩ nĩ magĩkuonaga TV nĩ ũkĩaria maũndũ matiganĩte no ndigwĩciria nĩ wakorwo na kanya ta gaka ga kwĩitũrũra kuga ng'ano background yaku hanini ta wĩmenyithie kũ mũikari wa Kiambu na mũndũ wothe mwĩroreri wa mbere no njuge nĩ ngatho nyingĩ mũno karibu kwĩ Ngai na kũrĩ inyuĩ na Gikuyu TV tondũ kamweke gaka nĩ tũgethete mũno especially aya upcoming leaders tutiraheo kamweke ni andu a media no mende muno gukorwo mena andu mena igweta koguo riu aria upcoming leaders Kiambu kana Kenya tukaa gukorwo twina kamweke ga kwiaria koguo mutuhingurire mirango Gikuyu TV ni murateithia Wanjiku ni undu wa kumuonania andu aria marakienda kurugama nima hamaritwo njitagwo James Ng'ang'a Njuguna na no akeigua hau ni maranjita governor Favor na Favor one ya Ngai koguo kuria ndirathie andu magakorwo ni maranjitikira kae muhunjia ndire muhunjia no riu ni ngeragia icio cia Ngai taro nake Ngai ni ndikimwendete nima riu ri ngoria atiriri Favor ri aciarirwo ku na ikaraga Kiambu kana ni muikari wa nja wa Kiambu kana muikari wa nja wa bũrũri urokire kurugama Favor uyu ri aciarirwo ku na arereirwo ku Favor uyu aciarirwo Nazareth Mission Hospital niho twaciarirwo niho ndaciarirwo haria rari Kiambu gicoka ngerererwo Kiambu handu hetagwo tene murimo wa hindi Kangoya murimo wa hindi kwari ole ungi kwari na hindi kana kwari na hindi kuu riu kuo kwenyewe Kiambu nona Kiambu town murimo ucio tiga wa ruthiro-ini handu hetagwo Kangoya riu hau niho njiarirwo hau niho ndarereirwo no tugicoka ni undu wa muthe agetha mawira na ki tugithamira handu hetagwo Ruiru no ru kigumo gitu nakio ni Gatundu South na niko tugikoragwo handu hetagwo Gacika no ndukiuga ta Tanzania ona mundu umete kuria mwena wa guga mwena waku haha wa Kiraisbania umwaragia mwana unatoka wapi kakura natoka pale Charinze karibu na kwa mheshimiwa jirani yangu kodraki gogo ndo wa Uhuru asha gwitu riu hasa kigumo kwarie ma ni Gatundu South adu tora ria gathiriga no waima Gacika uthiaga Gacaigetago wa Ngui shopping center wa Ngui kundu kuno nyende kwandikirwo tucagi twakwo twothe ndaigire kwina githiururi kwina mundoro thaici kwina wa Ngui hena wa Ngui Gacika ona heriga gathugu gafuana tigathugu gafuana kuo mucie riu ngigithie hau gathiriga wahituka shopping center ka wa Ngui urie bare ya Richard Njuki kuo ni kuo mucie thank you riu ngoria atiriri igithoma nakio nie ni thomete na no ngikiuge ni ngatho tondu githomeire St Joseph Githunguri gicoka ngithie university African Nazarene University hau Rongai ngika Bachelor of Commerce Marketing ndarikio guo ni njokete ngathomera Monitoring and Evaluation tago MNE koguo nyende MNE expert ni major in that
na ino ni njega muno ni undu wa kurora project cia thirikari na project ona ainaga project ni wega kurora uka monitor na uka evaluate project evaluation na in fact kiria gitumite project nyingi cia thirikari na cia wana siasa cia ugashira na cigakorwo sustainable ati urakora irathi ni ciakirwo ni CDF no itigithirwo na na project au ni karekie ni tando andu matiaba kurora project yo na MNE tando kamwira project yajiririe ni wega gukorwo na expert a monitor agethuthuria karwa kana no ihote no mahote guthinayo na mbere ni no tikwajenge project kene na giacoka gakurumana na niguo riu cio cihana o mundu o mutetioka akajiria kaundu gake na CDF shirathi cio kona ni akakirathi na ni yekirwo bao no wetina dirisha na gigakwama hau arutwo miaka 5 uyu ngioka tandu ndakenda kurikiriria giki utigatuike arutwo wira wa ng'ani na hatandu hatiari na undu mandikaniria ati ingiuma gitini uri ogokai akenderea atia riu nikio ndathire ngithomera iyo monitoring evaluation no miaka 6 ni ndacokire ngithie guthomera Biblia ngithie guthoma kiugo kia Ngai kawenda gutuika muhunjia aca na ndithurite gutuika muhunjia nyio ndeciria na gutuika muhunjia no ndirathire guthomera Biblia ngenda kumenya Ngai na tauni nyonete kirikaniro kina guidelines njega muno cia mundu gukorwo wi mundu kinyareire wega mundu uremenya no kamenya uria twa createirwo twa birwatia na twagirwo guikaratia ona Bible ni koragwo eheanite gucagura mutongoria nekaiga iko ni mutongoria aiko ni bishop we ndagakorwo mundu uranywa njohi no wonete hau ndagakorwo mundu atumia audio ndathoma ndagakorwo mundu ina maundu maingi koguo ndata kugugora manyua njohi matiga kwirorera aca njohi dinaiga njohi ni njuru no ni ukuona ndagakorwo mundu wa kurefia agithia akenyua arutage nguo no nginya akorwo mundu mukinyaniru nikio yatumire thie thome kirikaniro riu icio nicio macio nimo mathomo makwa alafu wathoma wira naguo tutanoka riu wira uhoro-ini wa siasa ni wega andu riu aria uragithi kuhoya kura makakorwo makimenya mundu background yake hana atia wira naguo warikia guthomera uhoro wa kiria etagwo theology then wira ni theology ndathomire ndi wira-ini ndio no miaka 5 riu hitukite kuma thome theology ndathomire ndi wira-ini ni Joanna Koro East Africa Breweries Limited wita ki dari nigoretwo ndi manager wa territory manager ona kwithenya ndugamirire gakode promotions manager Nairobi na nejokete garuta wira na kambuni ingi Kenya garuta na Airtel bado ndi territory manager na gacoka garuta wira na kambuni ya helicopter itagwo Lady Lori na ni onene muno premier helicopter company in East Africa and Sub-Saharan Africa itagwo Lady Lori dari as a marketing manager na gakode PA wa CEO koguo ni ngoretwo ngirugamirira project ciganona na multinationals guku Kenya ndunahutiria kiria DHL na Airtel Airtel dari territory manager ndugamire territory etagwo West ukiuga territory manager ni kuga atia gicigo fulani ni kuga ndugamirire taru hindi yo ndarugamirira kuma Nairobi gathie nginya Naivasha area yakwa imete Nairobi Kiambu uguo nginya Naivasha iyo ni area ugakorwo rugamirire dealers na aruti a wira a mwena ucio nginya tha icio ri mwandike aca ndire mwandike no atigire wira kwandikwo riu ndutaga biashara ndutaga biashara ya kwendia marori nukunyenderia kamwe ndagire ugo no njikare thengio muno hau tutigutira tugithie muno horo wa biashara tutigo turehira haha ni ngwendaga andu makumenye na riu ri bwana ng'ang'ari urarugama ta independent candidate kana mundu kiumbe no hau mbere wari urugame na kiama kia maendeleo chap niki gwathire na mbere reke njuge nyiku mona iria ndeciririe kurugama ni ndendaga muno kurugama ta mundu kiumbe ni tandu nyigorwo njoete siasa no ritu muno no hedio ndeciragia uria ngurugama ni nda he mundu anjirire na andu angi riu stakeholders ya Kiambu makenjira atiriri tutangigeria wone kana no urugame na maendeleo chap town yakiri na igweta ni irutite projects na darora manifesto ya kiama kiu gona
kinondo irenda gwikira uhoro wa maendeleo na ngigithia office kwao na ngiaria nao no hari uria twaririe nao no ndo wa mbere twaritie nao ni ndamahete kahinda marore kana he mundu ungi ukwenda kurugamana kiama kiu Kiambu na ko he mundu ungi tao diendaga guthie nomination na ndina itumi ciakwa iria nguga ungirora uria nomination ciekagwo kidogo ntuguthire ukaga nomination magikwira hatire mundu ungi na tukirikanira hatire mundu ungi na ona ngiriha mbeca iria ndarihire muthenya wa mwisho uria maugite nigu deadline iria maugite muthenya wa mwisho kuoya andu aspirants a kiama kiu na kiama kiu kirehagia mbeca cigana kirehagia 250 na rithiti we nacio ndina cio rithiti icio ni mbeca ndarihire na turu tondoroga mata independent ni megucokeria mishara matingicokia riu na tatari ucio tatari uhoro wa ciama tondu ciama ni cia gwetha mbeca ni nduke hinguragwo after miaka 5 andu marehe mbeca ni ta bengi o kurehe koguo matire ciama kuringana na uria nyonete stili na fata no tongoria muno fata wao ni igweta na mbeca koguo icio matigucokia haya wane wari hari matiakonire certificate ono muthenya wa mwisho aca matianire wari weterere ni rithiti ndagirwo ru jeterere ugicoka ukirealize ukimenya ati kwina mundu ngwana wahitukirio na gweterera twetagirira ni undu wa riri ni guki timelines cia ABC nima koguo matingiruta certificate ibere koguo no nginya meterere matware maritwa matwara maritwa macoke mahane certificate no turio hau niguo macokire makaya mbeca cia mundu ungi kamwira in fact yari thikwemwe kamwira matware maritwa ndona ithu hatona tondu hane kabiru-ini ka utetire ha tutihithaga ngenda kuga atiriri ni ukoretwo na muhuhu ati barathi cigire ciari Kiambu ri hari imwe yaiketi yahithite kandi muhuko in case ingigathi haria haguranio tuge kuhaguranio arute kandi ingi ya kare auge bado no ngakorwo haria irebe-ini riu acio ne magwikirio guo reke njuge ndikwenda kugwetwo ndauga it is being alleged nikuratuika tutiragweta mundu nikuratuika niguo ni gwatwikirio guo gugituika atiri ni monaga takangethi uguo na magakiuga no mehithire kundu cia maini uguo no nye uria nguga o uria gwathire nyinyonaga ni ngai wendaga guthii uguo tondu ni daumire na ngigithie independent na riu ndi independent niguo ndiraigua niguo ndagirwo korwo ndugamite ndi mundu kiumbe tondu ndukoragwo na mirigo atire ngucanio ci micemanio ya ciama sijui guthia ku campaign ciaku ni wetiro micemanio ya kiama ni thaa cigana sijui kiama ni aroka maundu maikorogoco nyingi niguo no getikirika kuruta wira na andu othe koguo riu nyino ndute na MCA Jubilee no ndute na MCA maendeleo chap no ndute na MCA independent as long as value sheet na agenda imwe ya Kiambu ni rafuatana na agenda itu ni wajiko na kuratuika atiriri inyu mureta ta the third force makiria mandu ngirinya na mararugama na independent na githurano giki gikaiga history ati gutiri githurano kiri kiana korwo na andu aingi makiria aria marenda itu itiganite ginya independent candidates ta githurano giki ni kwenda kuga ati ciama cia utetire itineka ithurano cia wamurania na njira igwete nyine ndorete njugite gutire hindi ciama cigeka nomination mako na interest gutire hindi kiama gigeka nomination ijaga na nikio kugwetaga he maundu meri ma nomination undu wa mbere ukorogwo no ndiwite kwananga mbeca tondu nomination umenye ukorogwo muthenya wa wira wa keri nomination no nginya mobilize andu na mbeca ni kuriha mundu arihaga andu aria meguka nomination tigari wino ya Kiambu muno andu ni makirutire tawo ni maena kiriro kiao na ni makiri na personal interest ya Kiambu nomination ni ya Jubilee personal vendetta hari uria wajiko endaga kuhingia no na ninge kugweta hau no ruishingi nomination kaige ni uingi wa andu aria watwara no kahota kumobilize uhorocio ni mbeca koguo ngikorwo mundu ta nyie urethera mbeca na no urarera ta ungirio mundu munini no ndirarera ciana ndungienda guthie nomination no gathi githurano tondu nomination ruwe icon ya Kiambu county turaiga uhoro wa twina polling station magana matanda toi haya no iga no wether agents
no wenda andu na bathi wikire andu ma bathi na matatu matware ku ogigwa nomination ino ya Jubilee uri yekire muthenya wa mbere nigetha egwe na coke eni ukigwa andu matumagira milioni 4 milioni 5 nomination peke yake icio ni mbeca cia ciana ciakue kana ubaba guciananga na nomination riu kiuga atiriri tandu kiria Ngai ahete ni aroraga uria gutumira nikio daretie na mutua kiama kiu na ngimera atiriri ndirenda guthi nomination kogwo ikono muramenya ni mukwanjia gwika nomination nyi mutikanje tikira njoke kiama-ini kianyu riu ya keri ngweta ro nomination wa ciama ni ciendaga mundu uria ina mbeca no uria ina igweta fata wao ti atongoria fata wa ciama ti atongoria ni mundu uria ukurehe mbeca gwi kiama no uria wina igweta nigetha ati kiama giki weka mucemanio andu aingi magoka makiyumeria mamuone weka mucemanio ni andu makauga riu no wina kiama na ngicoka ngiona na ni ukiaria na ateti ni ugukigwa especially riu area tura upcoming leaders ni ukuona kiama ona wathie kurio ukona ni marakwira atiriri matirenda gugwitikira mambite gutegera mone kana hena muteti ungi wigweta ukwamba guka kana wina kanyamu angioyo kana na kanyamu angetinyirie no riu ukona riu fata wao ti leaders ti atongoria fata wao ni undu tocio kogwo ndarora maundu macio matatu ngona mweke uyu Ngai atuhete wandu kwirugamia kiumbe niguo ugukomboa Kiambu riu ngoria atiriri hena ciuria igire ngwenda gukuria kamwire turikiri hanini alafu tucoke kiuria kia mbere ni giki warugamata independent candidates ri nikura ta independent candidate kana murugamite ta independent candidates nikura tukara marugamite thini wa Central Province muraheo mbeca ni Raila Odinga how true is that na ni marahitia ni undu wa we kuhete cigana guti kindu ahete ona dingi mucaguro ona tutingiaria nake ona gutiri undu tunginyitanira ithuĩ na NASA koguo gutiri mbeca muraheo ati ni NASA gutiri mbeca ona matingi tuhe mbeca ta oni maramenya ithuĩ turekira campaign mugathe Uhuru Kenyatta koguo ti Uhuru murahura kiamba ona tutingimuhura ati na ni witu na nowe tuturite twikire campaign na ni marahitia na ni maratera Uhuru kura nyingi muno ni kwanjia miario teyo ni ndironire me Duberi makiuga ati ithuĩ tunyitanite makara mara nominate ro riu neta mahitukite neta macaguritwo na ngwiciria Kiambu andũ turnout yari 40% only twakire aria mathire 500 kana mana 60 something niguo 465,000 voters out of 1.2 million koguo andũ 800 ri matiekirie kura koguo matigi how nani no ndikwenda gukwaria muno no nani no ngararie muno ati wa nominate riu ukatu ati riu ithu tura nominate ro ni ithuĩ this is the team no nie ndingenda kuumiriria ndote uhoro wa thuti cagura mundu ni undu wa ciiko ciake kana uria angihota gugwikira no ndugacagure kiama kana ati na niguo na taru miario mararirie Duberi makiugaga mugathe Uhuru ati dara need andu independent marahetirie muno tando agikorwo andu aria mathire gucagura na nomination mari andu 800 icio ithiti kura cia Uhuru icio ru ni kura cia mugathe twagirwo gucicokaniriria no ti guka kwaria uru tukiugaga ati riu ukikiraga muhuhu ati andu independent kwenda marahura Uhuru aca turugamite twe kiumbe ni tandu wa value citu na kio ni kiria twina kio na ikorwo andu 800 a Kiambu matiacaguranire uraga kumahe constitutional right niki macagurane na mweri 8 niguo kauga nigetha andu ayo the 1.2 tucokaniririe na turenda guciruta ciothe cia Uhuru turenda turnout ya Kiambu ikorwo ya 100%. Koguo mundu uroka riu kuhura andu na muhuhu akiugaga ati ithuĩ turenda kuhura Uhuru anga turaheo mbeca no ni marahitia muno no njoke ngwete u nie ndire group-ini ya ino maranyitanire uga ya Waititu ino ratongorĩa no Waititu ndire group-ini ya Waititu na ndire group-ini ya Kabogo ni independent na Nyanja nona Kabogo na Nyanja ithe matirathire maranyitana yao ya independent riu nie ndire group icio igire Kabogo Joria Kabogo na Nyanja bado Nyanja aredo senator haya na ningenda kuria atiriri we urenda o governor Kabogo urenda o governor o obviously utiri ndu muko munyitanire tikire hamwe nigetha riri ndirenda nigetha Wanjiku Kiambu amenye nie ndire group-ini
ino maranyitanire ya Kabogo na Nyanja ya independent candidate nie ndugamite ndi kiumbe oguo Sabina Wanjiru wacaga ikarita hau akinjira atiriri ngimuria we mwana wa Jamliki kana mwana wa Mwangi wa Iria akiuga nie ndi mwana wa Ngai kogo nda kuga mwana wa Ngai na niguo guo ndi mwana wa Ngai ndi wika na Ngai no ndi ready kuruta wira na andu all the independent candidates a Kiambu aria marugamite iturua tofauti onacio GMCs acio marugamite na ciama icio ingi onao no nyende tunyitanire tondu agenda yakwa ni gukombora Kiambu nigetha tume thina-ini uyu turi Kiuria gya keri nikio ngwendaga ko hau ndi kwari hindi makire Duberi marenda gwika campaign as a team aria makinominatirwo na kiama kia Jubilee although ni gukoretwo na andu marakiuria ciuria muno tariu for example Karongo Athang'wa ni atetaga akiuga ati kura icio ciari na thina tutigutire tugithie muno hau tonake tutimuonete okay nake eituro ria twiro ria gwagithira na mbere ta mundu kiumbe ndio tingiota kwaria on his behalf riu ngenda kuria atiriri weta James Ng'ang'ari andu aria mekuria Kiambu ri niki kingituma muno magucagure ta governor wa Kiambu na andu ingi mareciria atiriri igakorwo i two horse race tore ugako andu makorwo marakiuga uhoro wa president ati ugakorwo ni Uhuru na Raila Odinga Kiambu makauga ati riu Kabogo tone aracokire no uria reception ya Kabogo no njuge ati ugu arambite guthimira ni ramuhe comeback yake riu ni ratuika ni breaking news ati Kabogo ni agakorwo thiini wa ndefe ngenda kuria atiriri do you believe kana niwetikitie ati igakorwo i two horse race gatagati ka Waitito na Kabogo warora ground ya kuri hana crowd itu ne njaga muno na andu a Kiambu ni mararigitwo mekororako andu maumirire nomination ni undu wa kuruta governor uria waikarite ti gucagurana na mungituirie wega mwarie na Wanjiku aumirire rucini thaa 11 kuruta governor uria wariho tondu matiakenekio ni ciiko cia no ti gucagura mundu no ti gucagurana marikio Wanjiku arikio gwe riu areuririe atiriri riu ni twaruta ucio riu tugwika atia na riu haha niho ithu turokira tondu riu ithu na ithu turokira agenda ndukwigwa ithu tukiruma mundu ndukwigwa tugicambia mundu ithu turoka na agenda ya Wanjiku ataru Kiambu ri warora rigi MPs MCAs aria murathi independent utegutira na gituro kia governor wetare we wika ri taru timu yaku ina ndoigana me independent aria tunyitanite nao na team ya andu 56 56 56 Kiambu ino MCAs 56 acio ti aria marugamite independent peke yake tutukanite MC aria maranyita baru bana mara kunyita we baru 56 negi muno na niega tondu riu twina ward 60 koguo kona riu ndina MCAs 56 aria manyitite baru ni kuonania ndina representative kundu na kundu okay tugucoka tuhe agenda ciaku guku ni gwa Gikuyu TV na gaka niko kabiro ka uteti ririkana haha ngwiraga niho tumaigagira ratiri-ini we ugathikiriria nigetha ugatwa itua riaku ithu tira ha kwira ati cagura mundu ng'ania ni aiturure we thikiriria utwa itua riaku tugucoka thutha kahinda gatari coho ndugathie kurahithia na mbere kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu.